Okay, harĩa. Harĩa. Oh, tuohana tutaikuruka. Oh. Good. Ahora? Come on. Dia kan med. Sawa. So, mureri wa Barothi wa Thayo TV, tukakurehe kairitu gaka getagwo karetwa Hana Murugi. So Hana Murugi ni mwana wa muthuri uyu witagwo Noah uria twiriga gutwarira wheelchair no haha Ruiru, na Noah ndari oka cukuru kuma riria mwari aingirire cukuru tondu miukire niyo thina, na tondu hakiuma na ngari umuthi tuguka nake ndehetwo ni muthuri ugwitwo Mr. Kahura no gwikaga shopping na gugifacilitate thabari yo yothe, koguo tugacokia ngatho nyingi muno makiria, na ni njoyona Noah ni mukenu. Ndakena muno, ndakena tondu rira ikinya guku na Ngai ni muthingu Ngai amurathimage ngo ciothe. Good. Riu koguo no akiri guku na mutumia no agiukaga na umuthi ngwiciria na muiretu ni mukenu. Unasikiaje by the? Amefika shule. Ajai kuja shule hata siku moja? Kwa hivyo leo ni your first time? Na nasikia tu Gadhirimo Girls leo ameweza kuiona. Very good. Najua hata wanafunzi wame atakwambia wewe ndiye dadi. Unajua vile si unajua mademu ringa na madadi zao. Kahura? Yes. Thank you so much. Ni undu wa gutuma undu uyu kinyanire na wi muthuri wa goro tondu maundu maya reke ngwire ni tumarutaga no hendu tukwamaga na riu twigithie ati thabari-ini no ni urathii ukihuthagia ri indu kuona undu ucio ni mwega tondu ngwiraga no ko ningeheanie wheelchair njoke nyinuke no tumundu tu tungi tuothe ri turahanika ni undu waku gukorwo haha koguo tugacokia ngatho muno makiria na ndungiraka undu ngiuga ni uringira muiretu ndamenya undu wa mbere Barothi twako twekire thiini wake ndu witagwo self esteem negwa ati mwana one amenya ona ikorwo hare umaga karumu-ini karia kamwe karia ciari yake makorwo magikara haria Ruiru na erori-ini makionire urumu we kihana no atuike mundu wa bata agakorwo ari uteithio kuri family yao na ngwire ciana cia mbere ni cikoragwo na haro ni amenya twaragia maundu macio ni moragia na ndungata cia Ngai oroigi mathina maria ciana cia mbere cikorwo cikigerera no twihaga gukorwo tukira Hana ni Hana. We are here to tell you that whatever has happened to your family now iko mikononi mwako. Sure. So kwenda shule it's now the choices that sisi tumefanya yetu, wazazi wamefanya yao, walikuza. So nobody should tell you that you cannot make it. Let me tell you, hakunanga ati mtu the difference between the rich and the poor is what we call opportunity. God has given you this opportunity to come to school and usome. So wewe usijalishwe ati baba anakula nini. So ulipata Mungu alishakuja. Hata ukiwa shule ukapata Mungu alishakuja na njia zingine. Sasa hivyo ndivyo Mungu hufanya. Kwa vile Hana tumuri atiriri ati wina bata thini wa family ino yanyu koguo he bata ukorwo ukimenya ati wathi thukuru concentrate na githomo kiu mahindira matengera muno na mahindira makunderu muno na koguo tungira Hana atiriri wirutaniririe na ndukaigue wina thina ati hihi aciari in fact weri uko form 2 imagine we ugoka dadi yako nda ukorwo imete Hana Ngai nituguteithia korwo imete aikonda ako imete ukamugurira ya kiria ire ya kururumia koguo atu guthie buroti-ini faster kana tiguo Hana so utie bidii sana na wikire kio na ndio tuguthii na mbere na kumuhoera nigetha Ngai amumenyere na amugitire na muno makiria we wirutanirie giaku ni kwirutaniria ndugaciri mathina maria me mucii ndugaciri uhoro wa dad wethi uthome dad sawa niguo na mama sawa we wirutanirie biu nigetha muthenya mwa twara ngari theriku
Very good. That's good. No mothe no na mari twagiragira. Ukimenya background citu ri. No uge imwe gati no randu. Ibaki ono konda die thiini wa nyamu ino kwa ihinda. Wheelchair ino kwa ihinda nigetha eherere koguo ndukae kuigwatia ati ndagire guthoma tondu ndia wheelchair ini. We wikire kio pio sawa sawa. Nguhu ndu hakite ndwara cikiria ndona kuria makirumia ni undu wa so tutikwenda gucerithĩria mũno makiria maybe mam ndika heka undu ngiuga Nenguga nĩ thangi one twakinya hana cukuru na ũraigua atĩa ithe atuĩkĩte atĩ nĩ akinya cukuru for the first time nĩ mĩthiĩre ĩrarĩ na kĩrĩa na no ritũ gũka tondũ ndangĩkĩhota gũka na matatũ no akomborire ngari ona ngari nĩ agũkombora nĩ ũndũ mũritũ rĩu nĩ ndĩrokaga nĩ ndaigua wega onake oka cukuru nĩguo wow that's good so kĩa mũico kuga atĩ hana God bless you. All right. Hana huko na mule ya bofu ni mara ya kota. Kuna bakery shule. Oh. Bakery cia tori ukinya cukuru ndo ngai. Ni gara makagura kuma cukuru. All right. Koguo togo ikabaro kumuteithĩrĩria. Kerorere uria kuhana guku. Tundakire ona nginya gate. Ugo Rĩu nĩ we no Ngai nĩ egũteithia no amĩone form 2 so kuo gũkũ nĩ kuo athomagira sasa that's good gũkũ next time nĩ wokerehe ũgĩthiaga na magũrũ sasa thank you so much reke we athiĩ agathome hau ithe ti sawa good thank you all right haya tũgĩcoke oh yeah yeah sure any sure nego wow nego wow that's good nduriguaga thirimu kariguo riu mwana wako athoma kundu itoi riu no wakuona nikuo kou good so ithu tikiwa kigitukuongerera kahura ucio no tukinyirie hau na thank you muno kahura na courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited ndu wa wirutiri wanyu munene thiini wa maundu maya ma wheelchair na itemi riria muplate ria gukorwo ati mumagaragia wheelchair na to kumumagaria uguo gakinya ati na shopping kuri maundu mangi muchipaga in na mugateithĩrĩria so may God bless you so much ato ukiongera Mr. No githie wekire mwana kiria good that's good Andy amwekira kid nĩguo mekagĩrwo kandi-inĩ ithuĩ twaneagwo cash rĩu gũtacenjirie nomenya naguo ithuĩ twaneagwo cash ũgathiĩ ũkagũra betũrũ rĩu ũrĩa andũ oguo rĩ kaba ciĩkĩrĩtwo kandi-inĩ ndio ndakĩrwo ũndũ ũrĩa wamakia nĩ ũkorwo githĩ the liquid they don't do tondũ morie tu supermarket nĩ mũkuwa juice gwĩcia nĩ ũndũ wa nginya snacks na maũndũ macio gwĩcia mahũranĩrwo mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo dry koguo thukuru ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio nĩ wanĩkĩrĩire mũno nĩguo anyway talking yes so good glory be to God all right thank you so much Kate Murali wa Borothi wa Thayũ TV tugukinya hau guku nikuo Gathirimu Girls niguo tukurehete muiritu ucio wa Noah na ni akiingira cukuru na gikeno gitu na ti kurehe muiritu ta kurehe baba wao one kuria muiritu athomagira turure baba wao hana ndari ahota kugia na mweke wa guka cukuru kuona kuria muiritu wake athomagira na undu ucio wa
kirathimo muno makiria. So mbarikiwa sana ona leo nthe mwanyitiriire Noah, Ngai to murathime muno makiria. Family ino ni cenjetie na ni monete Ngai kuma hindi atwacerire mucii wao tugitwara wheelchair na inyu mugichipin mukirutira na njira nene muno makiria. May God bless you so much. Kureka hura na kambuni yothe ya Golden Dream. May God bless you so much. Asanteni sana. Good. Ahora porque quita